Gabica gaka ka Karangũ Mũraya akĩhoerwo kanitha-inĩ wa Priesthood nĩ mũtungatĩri Mary Lincoln nĩ gakenetie akenya mũno, na maihũrĩte gũkũ comment section magĩcangĩra, ta Wawerũ Thuita Kelvin augĩte, akenya arĩkũ tigai gũtũingĩria maũndũ-inĩ ma ũbuthi. Nake Ibu Wachira augĩte, in Kenya impossible is nothing. Ekuongererwo ngoma thũku gũkĩra iria enacio. Watu wengine they are taking advantage of him. Birds of the same feather. Nake Esther Dutz nĩaugĩte mĩkora nĩguo ĩkabanaga. Birds of the same feather. Nake Peter Mwangi nĩaugĩte fishers of men. Aya nĩ andũ ma rũruka rũmwe.